Wa mũkana ũrĩa ũnengeretwo ũrĩa warĩ deputy president wa tuge nĩ wa kerĩ, tondũ akĩrĩ wa kerĩ deputy president, acio angĩ metagwo vice president. Deputy president wa kerĩ ũrĩa wacokire kũhagũrwo na agĩcoka kũingatithio wabici-inĩ Rigathĩ wa Gachagua nĩ arutĩirwo mũkana nĩ NCIC na agacoka akerwo ndakarie mĩario ĩngĩtuthũra ngũĩ. Arerwo nĩ araririe mĩario ĩngĩcoka kũrehe ũthũ wa iruka kana tuge kĩndũrĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa agwetete akoiga atĩ President William Ruto nĩ arenda kũingatithia Chief Justice Martha Koome, na agĩcoka akiuga atĩ ũngĩkaingata Martha Koome ndũkanakinye gũkũ Meru. Maũndũ macio mothe arerwo maya nĩ maũndũ ma kuonania kana maũndũ mangĩcũngĩrĩria ngũĩ kũu. Nĩ arutĩirwo mũkana ũcio, akerwo ndagoke handũ kana akinye handũ aroneka nĩ egũkeria mĩario ĩhana tarĩ ya mũtuko. No kaũndũ kau nĩ kaũndũ karagĩthiĩ na mbere na kwarĩrĩrio. Ndiũĩ kana nĩ ũndũ wa kuga Martha Koome imĩte Meru nĩkĩo kĩroneka kĩratũma kuonekane karĩ kĩũndũ kĩngĩ gĩto na gũtirĩ mũndũ ũtoĩ. Anyway, gũtirĩ mũndũ ũtoĩ Martha Koome kũrĩa imĩte. Ndiũĩ kana egũkiuga Martha Koome umĩte ha, ndiũĩ ũrĩa abatiĩ gũkorwo akiuga. Anga kuga atĩ Martha Koome nĩ araingatwo na oimĩte Meru, kĩndũ kĩu nĩkĩo kĩroneka gĩtarĩ kĩega. No tũreke nyambe ngwete kaũndũ kangĩ ndĩraigua atĩ nĩ karabangwo, tondũ ndĩraigua nĩgetha maingatithie kĩama kĩa UDA kabisa kabisa gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, Deputy President ũyũ wa tene na aruna ake maroiga atĩ kamĩtĩ ya IEBC yathondekwo na yagathĩkanio, atĩ aruna ake othe nĩ megũgĩkorwo magĩũka ma resign nĩgetha kũgĩe na by elections. Ngwĩciria nĩ kaũndũ kanekwo rĩngĩ bũrũri-inĩ. Andũ arĩa me mwena wa Rigathĩ wa Gachagua meherere itĩ nĩgetha macoke by election, atĩ gaka nĩ kaũndũ ga kũng'eng'ana na kũng'ethanĩra na President William Ruto, nĩ ta rehearsal kana kaũndũ ga kuonania no wĩna icoka Mount Kenya mbere ya mwaka wa 2027. Atĩ rĩu metereire kamĩtĩ ĩno ya IEBC, anga MCA 149 nĩ metereire kũ resign, anga MPs kĩhĩri nĩ mekũ resign nĩgetha macarie rĩngĩ itĩ ciao. Rĩu mena kĩama kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩanĩrĩrwo nĩ Rigathĩ wa Gachagua. Ngwĩciria kĩama gĩkĩ gĩgũkĩanĩrĩra mweri-inĩ wa gatano na MPs. Niĩ ũngĩnjũria, inyuĩ mwerwo mũ resign atĩ nĩgetha muonanie ũrũme na ũhurie ndaka, kaĩ gwetera mĩaka 2, mĩaka 3, kaĩ kĩrĩ kũraya nakĩ? Ũtanakinya handũ wĩcirie no resign gĩtĩ gĩaku, ndĩrenda gũkũririkania maũndũ maigana ũna. To nginya ũcoke nĩ gũkorwo atĩ ũgakorwo wĩ kĩama-inĩ gĩa Gachagua ti guarantee. Kwĩĩta gĩtungati ti guarantee atĩ nĩ ũgacoka gĩtĩ-inĩ kĩu. Nĩ tũgagũthũrima, nĩ tũgakũmũrĩka ngati na maũndũ marĩa hihi waneka makorwo mati maũndũ makinyanĩru, nĩ tũgakũrora mũno. Koguo ũtanamba kũ resign, ihinda rĩu rĩngĩgakinya, wambe wĩyũrie kĩũria kĩu: he ũndũ wĩkĩire andũ aku ũngĩtũma mende gũgũcokia? Tondũ wahota kuma, andũ makorwo nĩ gweterera maretereire ume. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ, ũgĩũka kũ resign, nĩ wega wĩyũrie kana wĩna mbeca cia gwĩka campaign. Gwĩka campaign nĩgetha ũcoke gĩtĩ gĩa senator ũrabatara ciringi itanyihĩire mirioni 30. Gwĩka campaign nĩgetha ũcoke gĩtĩ kĩa ũmbunge ũrabatara kĩndũ ciringi mirioni 20, na nĩ ũgũbatara kĩndũ ta ciringi mirioni 5 nĩgetha ũcoke gĩtĩ-inĩ kĩa MCA. Ihinda rĩu rĩakinya wĩrwo ũ resign, ũkamba kwĩyũria kana wĩna mbeca cia gwĩka campaign rĩngĩ. Ũndũ wa gatatũ na wa bata, ũmenye wa resign gĩtĩ kĩu ti kuga atĩ gũtirĩ andũ angĩ megũka kuga nĩ marakĩenda, atĩ rĩu gĩkĩ kĩrarĩ kĩa ng'ania ĩ, rĩu ithuĩ tũtigũka kuga nĩ tũrakĩenda. Wahota kũ resign, andũ angĩ arĩa matũire mamereirie gĩtĩ kĩu matamoke na makorwo mena mbia rĩngĩ gũgũkĩra, makorwo mena ũgĩ gũgũkĩra, kana hihi tondũ dynamics nĩ icenjagia, kĩama kĩngĩ gĩkorwo kĩna ũgĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Rĩu hihi ta kĩama kĩa Jubilee kwa mũhiano, rĩu we no woka na kĩama gĩkĩ kĩa Mheshimiwa Gachagua, na rĩu he kĩama. Reke ngwĩre, he maũndũ maingĩ mũndũ ata ndũngĩthiaga gũikia kara mwaki-inĩ wone kana mwaki nĩ mũhiũ. No nĩ wega, niĩ no woni wakwa, wenda kũ resign ũka resign, no we haya tũgĩeterere.